Na kuhutia akigwa nima ni Asha. Akigwa biũ nĩ Asha he kinyamu manjĩkĩrĩte haha. Kibago itoĩ nĩ kibago kĩa nakuni. Ahutia akiugwa nĩ Asha nĩguo anjoire guoko gwake. Nĩmendaga gũchuma mũndũ mũno. Rĩu nĩguo anjĩkire ũguo akiuga alhamdulillah hadha Asha anaibu Asha. Rĩu akiuga nĩ wega ũyũ nĩwe Asha. Rĩu ngĩkĩanjia niĩ gũgĩthiĩ na wĩra na mbere. Cũcũ ngĩmũtungata mĩeri 6. Ndamũtungata mĩeri 6 nĩguo cũcũ eheirwo biũ na agĩtuĩka nĩ apasi. Rĩu apasi nĩguo ndacokire mwanake waku akĩnyendia kũndũ kũngĩ. Ũtoĩ Kũndũ ona tiganie nginya mamu wao mũmũciari ndoĩ nginya andũ ao matioĩ. Atĩ nĩ akwendia. Twacokire kũmenya thutha mũtheri. Okĩte kũndehera iratathi ta rĩrĩ. Akĩnjĩra atĩ njaine